Nĩndarwarire gwa kahinda itekũmenya na ndainũka holidays nĩndanyuaga maĩ mũno no ndonaga arĩ kawaida tondũ tũkĩragwo tũkinyue ngirathi 6 inyanya nĩndonaga ndĩ harĩa hagĩrĩire tondũ maĩ nĩ healthy. No ndauma holiday ya August ndathiĩ ndacoka cukuru rĩu nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa na ndariri ingĩ, kwagaga hinya joints, gũthiaga kĩoro mũno, kũiguaga ndirenda kũrĩa na ngĩtwarwo thibitarĩ yarĩ dispensary ya cukuru no ndiahonire. Ndiamonire ndarwara mũno makĩnjitanĩra mũciĩ ngĩrĩrwo na ndainũkire immediately ndathire thibitarĩ tondũ ndarĩ mũrwaru mũno na nĩndatete kiro nyingĩ. Rĩu ndathiĩ kũrĩa ndatwarirwo magĩkora ndarĩ mũrwaru mũno na immediately ngĩthiĩ into a coma, koguo ngĩthiĩ ICU. Mũrimũ wa cukari? Na ngĩikara ICU for 4 days na rĩu ngĩambia kũrikava. Rĩu rũgano rwakwa rũkĩambia hau. Ceceni hakuhĩ nawe.